Hati ndio tagaja ni mihoko wakwa nirekire gukira wega na nithite na mbere na mihango yaku ya o muthenya umuthere mweri 13 uyu ni mweri wa kanana mwaka wa 2022 agihoka Ngai no athite na mbere na gukumenyerera ona ithu no athite na mbere na gutumenyerera na gukire uguo tugacokia ngatho cia mwanya makiria ukuga ngumo na ugoci kitondu we niwe tulangagira kinyere turi toro na maundu-ini maitu mothe na uguo gagicokia ngatho na ngagucokeria ngatho na kwira uthie na mbere kunyitanira na ithui nigetha tuhote guthie na mbere kungetie maria mamotetwo rangi ngatheti-ini gwira gukwa Moses Kanyira TV tukoragwo ku mathaa 24 gutigirira ati ni twakumenyithia maundu uria marathi na mbere bururi-ini hatakire undu tagaja riu turaingira imwe kwa imwe kungetia maundu maria mamotetwo rangi ngatheti ino ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation uria ndagikwira umuthi ari ni mweri 13 mweri wa kanana mwaka uyu ni wa 2020 andikia ngatheti ino mwetekira mukia rangi mutungu makandika makauga secret card in revenue battle riu kuragituika kuri na njira cia thiri cia gukorwo ciigi horo wa ugai wa kigina njira cia thiri hari ugai wa kigina niyo revenue allocation na oria ugikio ni ukoretwo kwina ngucanio nene cia kwaga kuhitukio kwa mutaratara muiguithaniri wa kigina uria uma urutaga mbeca gikabini gia thirikari milioni 16.5 uria igayagirwo kaunti 47 riu ni kuhithukite ati riu mwena wa President Uhuru Kenyatta na timu yake ya Raila Odinga kwina mubango marikitie gukorwo mabangite wa gutigirira ati riu mutaratara ucio ni wahituka na wakorwo tari na ngucanio thiini wa bunge na kuragituika ino ni timu iri na hinya makiria powerful people linked to handshake andu mari na hinya makiria aria makuruhanitio na ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuragituika riu ndeto iyo riu ni bangeirwo kandi ciayo kiumbe kandi kiumbe kubango ciigi ugai wa kigina na ngatheti-ini ino turiho tukona ndeto ya kiha muno kuria kuronekana anake atatu akuma kuria mwena wa Nyeri uria mahenereirio na njira ya kwirwo ati mathie kuheo wira aria marutaga wira wa gucinirira na macungiririo anake acio othe makionekana moragitwo goragituika ni monekanire marutirwo Nyeri na magithie makiohwo na kuringana uthuthuria wa mĩĩrĩ yao macokire magĩikio rũĩ kuria mĩĩrĩ yao yacokire ikionekana na igitwarwo Thika thibitarĩ kana mocarĩ kuria mwena wa Thika. Karũgano gaka karia kari na kĩriga karatarĩria ati riu ni ihinda ria mweri umwe muhituku uria kuragwo kwa Joseph Gakubu, Alex Mwangi na Evans Maina riu kuragituika ta moragirwo undu uria wari mubange moragwo hamwe na riu ngatheti ino ya Daily Nation ni rathi na mbere na gutariria utuiria wayo. Ngatheti ino irauga Gakubu wa ukurwa miaka 32 akoragwo umete kuria Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni ahoreirwo thimu kuri mweri 9 mweri wa Julai na ahoreirwo thimu iyo riu ni ateirwo wira wa gucinirira kuria Nyeri town akihorerwa thimu akirwo ni honeka wira wa gucinirira guku Nyeri town riu ni urakindwo guke gukire uguo ninge ni akiri na erwo uguo ni uriria atake agieri ni Mwangi okorwa miaka 18 Alex Mwangi na mundu gwetwo Evans Maina wa ukuru wa miaka 39 manyitana nake mathi makarute wira ucio na ole kurira uguo gukionekaga uguo ohoro cio onekana kana horo cio umira ni mathire na magikorwo ni magabiu na njira ya kiriga ciume ithatu thutha ucio andu a family yao riu nio macokire gugitwo makarore mĩĩrĩ ya endu ao kuria Thika Level 4 Hospital Mortuary Kiambu County. Ngatheti ĩno nĩ ratunia mutumia wĩna kĩeha kĩnene mũno ũretwo Peres Waithera araririkana matuko make kana mahinda make ma mũico na mũriũ wake Alex Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuria mwena wa Tomotomo gĩcagi gĩa Tomotomo village kaunti-inĩ ya Nyeri. Tukiuma ngatheti yo turagĩkĩingĩra feji
ya keri riu kuragituika ati mbeca iria iheagwo andu akuru kana andu aria matoretio ni muturire na makiria kihinda giki gia COVID-19 riu kuratuika kuri kundu itarakinya na aria maraciamukagira makauga riu mari na kigiriko. No respite for elders as pledge weekly cash failed to reach them. Mbeca iria kuratuikaga ni cia andu aria mahinyirikiire na makiria andu aria akuru riu kuragituika riu mieri 3 kuma muthuri leto mzee Dominico Giayo wakuma kuria Karwande kuria Seme kaunti ya Githumo arauga ati riu atorete ngetagia thimu-ini yake agicuthagiriria mbeca iria matumagirwo no ndonaga ona king mieri 3. Muthuri wa kurwa miaka 90 ni umwe wa aria mandikithitio ta beneficiary kana andu aria mandikithitio guteithagio na mbeca kiumia nio mubango-ini wa thirikari wa cash transfer program. President wa mbere mubango ucio ni undu wa kuhurana na maruru ma COVID-19 na makiria andu aria ahinyiririku na makiria aria akuru. No mieri 3 kuma hindi iyo riu muiritu wake uria niwe ukoragwo ki uri trust kana uroraga mbia ciake niwe Pamela Ogiayo riu andikithirio ari mundu uria contact person wa mbeca icio kuria irithiaga no aragikiuga ati matire meri ni mamoria merirwo ndirio ni raumanite na gathina karia katari karathondekwo ukinyanagia na riu arauga mubango kana igeria riake ria kurumanira na matata macio riu matire mona matunda kana matire mateithika. Tukiuma hau tugathie emwe kwa emwe kinya riu kungetia ciigie ndeto iria ndakuhutiria feji ya mbere na riu ya ecoka riu ni twathii na mbere kumirora na njira riu ni turarora na njira ndikiru na ne auga ni kadi irauga ni kadi kadi kiumbe kadi cia thiri cia gucungiriria mutaratara wa ugai wa kigina riu ni wanina githagathago thiini wa bunge na wahituka bunge-ini ya Senate. Kuragituika riu ndeto iria iri thiini wa gatheti ino o thutha wa Senate gukorwo ni ya teririe kana kiamba ni ambire guteria giikaro gia guthi na mbere kwariria mutaratara wa ugai wa kigina kiu riu kuragituika ati ndeto iyo riu no thiete na mbere na gukibangwo na kuragituika riu aria mari mwena wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga aria mari mwena wa handshake riu kuratuika kambe yao riu ni rakorwo ikibanga uria mutaratara uyu ugukorwo riu ukinina githina kiu na kuragituika riu ndeto ino itanyetwo gugakorwo igicokereria kiumia agiguka na ndeto gatheti ino kauga ati bunge na ya Senate igakorwo igicokereria kiumia giguka muthenya wa Jumatatu nigetha ndeto iyo egie githagathago kia ugai wa kigina giki ikorwo igithira kiumia kiu giguka kuria kuragituika riu mwena wa handshake no ebangite wega na gutigirira ati riu vote kana kure kana ugaikio kura kiumia giguka riu maundu magakorwo mari mabange. Tukiuma hau tugathie riu kinya ni feji ya kana iragikiuga deep state SDP's new narrative kuragituika riu mundu gwetwo Ndagitari William Ruto munini wa mutongoria wa bururi kaundu gake gagoka na kindu kiretwo deep state riu ni gathiete na mbere gakinyitaga urugari na ni kwa arahuthira riu campaign-ini ciake kuragituika thutha wa kuona ati we riu aroneka ta agakorwo reja wa thirikari kana ni aiketio jana agakorwo reja kinya mwaka wa 2022 riu arakea undu ucio ta advantage kana uhoro wa guteithika naguo riu kuragikiuga ati riu shifting from being President Uhuru Kenyatta's principal assistant to a man running against Kenya's established dynasties. Kuragituika riu mundu gwetwo Ruto uria ni munini wa mutongoria wa bururi riu ni athiete mwena ungi wa guchallenge kana gukirira andu aria areta deep state na ritwa ringi nio metagwo dynasty. Aya ni andu aria makoragwo na mari wathani-ini dynasty kana deep state kuringana na uria gatheti ino itariirie riu ala wakaginis dynasty aria makoretwo makiuga ati nio maramuhingiriria nyota wake wa kuingira thingira wa iregi 2022.
na riu undu uria wandikitwo no kandikwo ni senator wa Tharaka Nithi kana ugitwo ni senator wa Tharaka Nithi na ngatheti ino ikandika irauga ati uhoro ndeto iria huthu kana undu uria muhuthu wa gute githurano kia president ni gukorwo uri na kindu gitagwo system. Riu mundu gwitwo Kindiki arauga ati mundu wothe uri wakorwo uri against system kumana na raia kana muingi nduri wahituka. Na ngatheti ino kandika kuringana nake, the system back to Uhuru Kenyatta against popular Mwai Kibaki 202 and loss. Kwa tuika dynasty ere yari kuwa mwaka wa 202 na ere yakoragwo ikinyita mbaru president wa ihinda riri hindi uria warugamaga na KANU mwaka wa 202 riu ni ahong'okire na akigwa. Uguo niguo mundu ugwitwo Professor Kithure Kindiki aretie kuringana ndeto iria yandikitwo riu ni ngatheti ino. Ngatheti iria ndagutariria peji ya mbere igie uria anake atatu morire na njira ya kiriga na makionekana mari akuo nio twacokereria. Na ngatheti ino iragikiandika kauga atiriri riu thutha wa mweri umwe muhituku mundu gwitwo Joseph Gakubu, Alex Mwangi na Evans riu kuragituika moragirwo randomly, kuragituika ni mubango wariho wa kumoraga kuringana na ngatheti ino uria ya itariirie utwiri-ini wayo. Gakubu okorwo wa miaka 32 makanika kuma Mathira kuria Nyeri County onire thimo mweri 9 Julai riria erirwo ni etura wira Nyeri na agithie agitara take nio Mwangi miaka 18 Maina miaka 39 na aria amerire mathie wira Nyeri. Na riu mathie wira Nyeri hau na hau ritho na riu matiacokire kuonekana ringi thutha wa ciumia ithatu andu orio merirwo mathie makarore meri thutha wa kumetha Thika Level Hospital mochari kuria Kiambu County. Riu ndeto ya borithi igagikiuga ati meri yao yonekanire demu-ini ya Masinga kuria Machakos County na igicoka riu yacokire ikirehwo mochari-ini ya Thika. Utuiria wa postmortem kana wa kumarora kiria kiamarire yonekanire ati Gakuru aikirio rowe ohetwo moko make na owara atake makihurwo kinya magikua na mere yao igiteo riu onayo igiteo kilomita 200 kuma micii yao. Ngatheti ino igathi na mbere gutariria Maina aikaraga itura kana gicagi gia kuria mwena wa Karindundu nake Gakubu na Mwangi maumete gicagi kia Mucohi na Mbogo-ini. Kuragituika makiaria na ngatheti ino andu a family cio ni maugire aya atatu mari arata na riu andu a family icio mari na kiiriko kinene muno makienda kumenya uria guokire andu aya ao makiuragwo na njira iria moragirwo nayo na moragirwo niki. No gwagituika ati kuri ndeto irasuggest kana irauga ati maya gukorwo maikaraga dark secret life kana mahota gukorwo maikaraga gotoro kangi kare na njira cia nduma na ni mari na dirty deals kana maundu ma wikinai maria hihi mangicungiriria gukorwo niwo matumire moragwo. Ngatheti ino igathi na mbere na gukiuga ati kuringana na ndomereri iria ironekana kana utwiria ni ati ndomereri ya borithi irauga ati andu aya ni mabangiirwo gukorwo ni ta kuonania ni mabangiirwo gukorwo makiuragwo wega. Na riu undu uria uracungiriria ni kuronekana ndomereri itarejekire mukonde kuringana na ngatheti ino. At the center of the plot is a miserly woman and highly secretive killers code officers. Kwa gatuika ati kwa gukorwo hari muhiki wariho na gatuika ndeto ikerekana hihi maya gukorwo moragirwo ni maabitha a borithi. No ngatheti iragikiuga ati ona kuma hindi iyo riu authority kana borithi ni makoretwo makiregana na gukorwo makuruhanite na njuragano icio kuria cia njuragano cia cieri makiuga ati gutire ruhonge special squad rwa borithi toria kurerekana rungikorwo ruriku kana rurikuo rwa gwika ciiko ta ici. Nie ndiwe undu toi ona atia na ndeto icio itire na raini kana itire na uma. Uria waritie uguo ni county commissioner wa Nyeri niwe Royford Kivara niwe warite ngatheti ino ya Daily Nation augite undu uyu ni gutwiria turatwiria na kwa ihinda riri tutire turahithuria kiria giacungiriria andu acio gukua. Ona kuri ora uguo ni kuri na
kieha kana kuri na methugunda kana ciũria iroranio ũhoro wĩgiĩ kũraga andũ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku extrajudicial killing rĩu ĩrĩa yacũngĩrĩria andũ acio gũkorwo nĩo morire kana extrajudicial killing ĩgakiuga ya gũkorwo ĩrĩ kuo tondũ thengia wa ciatatũ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũkoretwo rĩu orĩte na ndaramenyekana kuma o mwena ũcio wa Mathira. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ aya moragirwo ngurubu ĩno ya mbere kũringana na ndũmĩrĩri cia maabitha a borithi nĩ ĩrathiĩ na mbere ndeto ĩno ĩgatarĩrio ona kũna atĩ ndeto ĩrĩa ĩratuĩka ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde biũ ĩragĩkiuga atĩ anake aya moragirwo kana arũme aya moragirwo thutha wa gũtuĩka nĩ mahetwo mbeca nĩ mũndũ ũngĩ mathiĩ manyite mĩgwate gĩtanga kĩmwe kuma wodi ya kũrĩa Karatina. Ndeto iria irerĩkana nĩcio iretwo alleged abduction. Ndeto icio cia kuga itarĩ irakũrĩkana wega cia kũnyitana mĩgwate kũringana na ngathĩti ĩno rĩu itirĩ na kĩndũ kĩngĩnyitĩkana itirĩ na ũira na kũragĩtuĩka atĩ magucĩrĩirio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa wamekĩrire mũtego-inĩ ũcio. Kũragĩtuĩka mũtumia ũtoĩkaine an unidentified woman however fell out with one of the gang members before they could execute the mission. Kũragĩtuĩka ũmwe wa gang ĩno ya ũnyitani wa mĩgwate harĩ gĩtanga gĩkĩ kũragĩtuĩka arĩ mũtumia na nĩ mahĩtanirie na gang ĩno na rĩu mũtumia ũcio agĩthiĩ agĩkunyĩra mũtumia ũrĩa wendaga gũkorwo akĩnyitwo mĩgwate nake agĩthiĩ akĩmenyithia gĩtanga kĩu gĩkĩmenyithia maabitha a borithi. Iyo nĩ ndeto ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ndeto ya alleged. Iyo nĩ ndeto ya kwĩrĩkana nĩ ndeto ĩtarĩ ĩrekĩrwo mũkonde kũringana na ngathĩti ĩno. Kũragĩtuĩka mũtumia ũcio rĩu nĩwe wekĩrire mũtego wa arĩa makoragwo nao gang-inĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie manyitwo na magagĩthiĩ makĩũragwo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria ndeto ĩyo ndĩkĩrĩ claim ĩyo kana kwĩrĩkana kũu gũtirĩ kũrahota gwĩkĩrĩka mũkonde kũrĩa maabitha a borithi marauga kĩrĩa o moĩ no riboti ya andũ mandĩkithĩrio nĩyo missing persons report na makauga atĩ riboti ya andũ arĩa mandĩkithirio morĩte rĩu nĩyo mathiĩte na mbere gũgĩtarĩria. Kũragĩtuĩka Gakubu, Mwangi na Maina rĩa mbere monirwo handũ hetagwo Jambo area kũrĩa mwena wa Karatina mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwarĩ Julai 9. Mũtumia ũrĩa ũĩkanĩte na rĩtwa rĩmwe ta Marion kũragĩtuĩka nĩwe wahũrĩire Gakubu thimũ akĩmwĩrĩra wĩra wa gũcinĩrĩra kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Maina na Mwangi rĩrĩa mathire makĩnyitana nake na makĩnyitana na Gakubu rĩu kũratuĩka moirwo nĩ ngari ĩtoĩkaine nĩ andũ na yarĩ ĩtarĩ na namba. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wacũngĩrĩirie andũ acio kũra na makorwo magĩethwo kwa ihinda rĩa ciumia 3. Julai 28 rĩu nĩrĩa andũ ao metirwo nĩ maabitha a borithi mathiĩ makarore mĩĩrĩ mĩthũkangie mũno ya endwa ao kũrĩa Thika Level 5 Hospital Moshari. Kũratuĩka andũ acio marĩ na mĩĩrĩ yao yarĩ mĩthũkangie mũno na kũragĩtuĩka nĩ monekanĩte ta matecetwo kana na manyarirĩkĩtwo na manyaritwo mbere ya gũkorwo thutha wa mbere ya kũragwo. Kũragĩtuĩka mĩĩrĩ yao ĩitĩrĩirio kinya acid na rĩu nyina wa Mwangi ũcio wa Mwangi Esther Wanjirũ akauga gĩko kĩu nĩ gĩko kĩa ũnyamũ. Peresi Waithera arauga mwana wake monanĩte nake na akauga na ndarĩ na thĩna wothe na akauga nĩ mwana warĩ mwathĩki. Akiuga rita rĩa mũico rĩa monanire nake Waithera arauga Mwangi amũhoire ciringi 100 fare ya gũthiĩ Nyĩrĩ taũni kũrĩa metĩirwo wĩra. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ arauga atĩ Mwangi noyo ũrarĩ mwanake wake na ararĩ mwanake mwenyihia na ũrĩa roire ũramũragire aroya mũtũrĩre wake ndagakua atarĩ mũherithie. Ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno kuma page ya mbere na twacoka twamĩkora page ya 10 na yatwarithio kinya page ya 11.
Leo turathie mwe kwa makinya leo haria gatheti no ikira abica reketwo muthenya wa muthe ni Philippines First Lady Imelda Marcos uria wari First Lady mutumia wa president wa Korea Filipino kana Philippines Imelda Marcos akiandika buku ya ageni kana agesani buku ya ageni Korea wabici-ini ya Mayor's Parlour Nyairobi arena mundu gwitwo Mayor Nathan Kahala. Mayor Nathan Kahala ni uri mwena wa urio na Minister wa maundu manager Dagitari Robert Ouko. Ningi uria uri bica-ini ino ni munini wa Mayor Chadwick Adongo. Riu turathi imwe kwa imwe tuthongete gugithonga kinya feji ciana guku thutha na tugakora ndeto ya kuria bururi-ini wa Amerika feji-ini cia maria mahanikite nja wa thingo cia mucii. Gatheti ino ragikiuga Kamala Harris riu ni wa gukorwo kana ni wathuritwo agakorwo ari munini wa mundu gwitwa Joe Biden githurano kiria gigekika kio president mweri wa November makigeria gukonyera wathani-ini mundu ogwitwo Donald Trump wa kiama kia Republican. Riu mutumia uyu aragikiuga uria no kurwa miaka 55 Harris aragikiuga ati riu nyina ni amwiraga ati mwari wakwa ni ugakorwo gitongoria maundu maingi no menye weka na watongoria maundu macio ndukana korwo uri wa muico gukorwo niwe weka undu mwega ta ucio. Na akauga nyina ni amuheaga mwihoko muno. Harris wale Black Attorney General no wale munene wa watho wa mbere mundu muiru kuria California mutumia wa mbere gukorwo ari posted na giturwa kiu na ne wale wa mbere first woman of South Asian heritage to be elected the US Senate. Wale wa mbere guthurwo ari mundu muiru wa rurera wa Asia guthurwo ari senator. Riu arenda gukorwo ari mutumia wa mbere gukorwo vice president wa United States of America USA. Riu turathie turekereirie tugakinya feji cia mathako. Riu timu ya Sofapaka batoto ba Mungu riu ni magukorwo na ihinda riega tondu ni mahetwo urugamiri ni kambuni ya Kamari ya Betika. Kambuni ino ya president wayo ni Eric Kalekwa. Riu muthenya wa ira ni mareheirio murigo na mbegiga ya budget ya timu yo riria marekanireire thairi ya uria riu timu ino igukorwo ikirugamirirwo hari dilo kana hari thairi ya miaka iri ni kambuni ino ya Betin kuragituika riu mundu gitwere Kalekwa ni akenete na akauga ri miaka iri ni makorwo mecokane na makorwo mebanga agacokeria ngatho ni undu wa gukiuga riu miranire kana mirutire wira ya kambuni ino ni gukorwo iri miega. Sofapaka iwekaine ta batoto ba Mungu, children of God. Ni undu wa kirega tuikaga muthingi yakitwa muthingi ni wa Ukristiano na ne koretwe kiruta athaki mwaki ta Kefa Swani uria thaka midfielder Elia Sieche na Collins Wakhungu na marekirie mari namba 10 kimera kihituku na ni moete gikombe giki title ino mwaka wa 2009 tago batoto ba Mungu. Na riu tukerekereria gatheti-ini rauga ati riu arutani riu no atukanire ni undu wa mubango wa TSC. Mubango uyu ni uria weregete kurekererio ni kamite kana ni thirikari kugera kamite ya kwandika arutani TSC. Iragikiuga mubango urarwa kwambiria muthenya wa ira no riu arutani aingi ni matukanire ona matura-ini ni gutukanire tondu mubango uyu uria urarwa wambirie muthenya wa ira urambiriirie na njira ya kwigucia makiria. Mubango uyu warekereirio nigetha ciana ibangirwo maundu mairikaire na kuu mucii ikuria iri thiaga gucemania na itigacemanagie ti guthoma irathi-ini ni kundu iri thomaga iri kundu iharo-ini kana kuri kundu gutari irathi-ini na mubango ucio
ucio ne warĩkĩtie kwanĩrĩrwo nĩ Ministry ya Gĩthomo na kũringana na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa TSC Nancy Macharia, sub county directors arũgamĩrĩri a gĩthomo rĩu nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩnyitanĩra na athuri a matũũra na andũ a matũũra na nyumba 10 gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciakorwo ikĩbangĩrwo kũrĩa irĩkoragwo igĩthiĩ gũcemania mbere ya mũbango wa thirikari wa gũkahingũra cukuru mweri wa Januari. No na kũrĩ o ũguo arutani aingĩ nĩ marakorirwo matukanĩirwo na matinahota kũmenya mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere, makiuga matirĩkĩtie kũmenyithio wega. Ngathĩti ĩno yagĩkiuga atĩ rĩu mũbango ũcio no ũthiĩte na mbere na gũtindĩkwo na ũrenda gũkorwo ciana ikĩigwo na kaũndũ ireka nĩgetha ciana cieherere mawaganu na maũndũ mangĩ mangĩcithũkĩria mũtũrĩre wacio mbere ya gĩthomo kĩambĩrĩirie. Kũragĩtuĩka mũbango ũyũ wa TSC ũrabanga ũrĩa ciana ici igĩthiaga kũndũ ikabundithio maũndũ megiĩ weeding kana kũrĩma, cultivating, kũrĩithia ng'ombe, kũheana story kana kũheana ng'ano, kũhanda na maũndũ megiĩ debate, na kũragĩtuĩka ona gũthomithio maũndũ megiĩ hygiene na maũndũ mangĩ ta macio. Arutani acio no matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria arutwo aya maũndũ-inĩ mangĩ ma gũthoma subject ici ingĩ mathomaga macukuru-inĩ. Hatirĩ ũndũ nĩ mũthia wa marĩa twang'etia thĩinĩ wa marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ĩrĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ĩno yaria maũndũ macio na marĩa yandĩka. Ngathĩti ĩno yandĩka maũndũ ithuĩ tũtiongagĩrĩra na tũtirutarutaga, no ũrĩa twĩkaga nĩ gũgũtaũrĩra na rũthiomi ũngĩkorwo ũkĩnyita na njĩra hũthũ ona makĩria. Koguo wĩra witũ nĩ kũng'etia na gũtaũra nĩgetha ũkanyita ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Paulo Macharia arauga nice and easy. Asante sana. Wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ haha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twageria gũgũtaũrĩra ngathĩti ĩno ũrĩ o gwaku mũciĩ. Rĩngĩ we ndũrĩ na ing'otore cia kũmĩgũra, ithuĩ tũkaruta wĩra ũcio tondũ wĩra witũ nĩ gũgũtungatĩra na gũkũrehera ngathĩti ĩyo gũtarĩ kĩndũ ona kĩ tũrakũrĩhia nĩgetha ũmenye marĩa mamotetwo o rangi ngathĩti-inĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi onawe ũrĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rũgo ũrĩ mĩtambo-inĩ, wa Ndia ũrĩ kũrĩa mwena wa Kayole, Peter Mwangi onawe rũgo ũrĩ kũrĩa mwena wa Karatina, Anthony Njũgũna nawe rũgo ũrĩ kũrĩa mwena wa Nakuru Shabab, mwauga mũrĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV na mũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmũrehera maũndũ maya live and direct. Ũguo ũgĩe na mũthenya mwega, tunakupenda tena kwa sana.